Thutha wa kuhanda miti ino, murutwo arabatara kugitira muti uyu na kuutumberia niguo ukure. Mwisho ari na matanya ati uria ukugitira muti wake wega ni akaheo kiheo gia guthomithio mathomo make ma thekondarĩ. Turauga adopt a tree, o mwana akakorwo akirunguria muti umwe o mwana, na mwisho wa mwaka nitugacoka tukiohaha o kuria twahanda miti. Ciana iria cigukorwo cirorete miti wega nitukamahe zawadi. Na hari mbura iria itanyitwo kura, gikundi giki gikiuria aria mari hugururu-ini na kuria kuinamu kuhanda miti niguo kugitira tiri guikurukirira. Miti ni egiragiriria uhoro wa taru miti tiri landslide, koguo tungihanda miti mingi thiini wa kahinda gatari kuraya niturihota gukorwo tugicontrol maundu mamwe ta mau. Oho ni moretie thirikari cia kaunti na thirikari nene kumaetekeria kuhanda miti migunda-ini ya muingi na kuria gutahuthikaga niguo kuongerera namba ya miti na kiruru kia mititu guku bururi-ini. Miti mingi yes ni yahandirwo no ni yagire mundu ukimirora, na riu miti iyo ni urathi ugakora ni yatemirwo, ingi ni yakonyirwo, koguo miti iyo ndingikura. Na nikio turauga thirikari ko no tunyitane nayo wega, miti taru tukahandira guku kundu gwi ciana, kundu irarorwo wega. Wanga twathi mititu tugathie ikahandwo wega na tugatigirira miti iyo ndirahutio ni mundu bara-ini, tuhande na tugatigirira ho andu aria mariroraga miti iyo. Ni mari na nasari ciao iria makoretwo makihanda miti, no matu supply na miti niguo tuhote guthii macukuru maria mothe tubangite ni tuguthie, niguo tuhote gukinyia kioneki kiria twari nakio gia kuhanda miti makiria ya 500,000 thiini gatiribwa ka musimu wa mbura. Nayo thirikari ino ya county ituhe area, public area iria menacio iria mangituteithiriria tutuike nitugucihanda na tucitunze niguo kugie na environment njega. Itanya ria thirikari ni kuongerera namba ya miti mititu-ini, na uguo unyitaniri wa arutwo thukuru-ini wa kuhura njeki kuona miti ihandagwo na gutiganirio, no arutwo no maheo uigiririki wa kumitumberia nginyagia ikure. Hari bata wa guthomithia kumagia uria munini nginyagia uria munene njira cia kuhanda muti niguo kunyihanyihia ruciaro rwa aria motema miti na kumihuthira, no guthondeka ruciaro rwa aria marihotaga kumenyerera maria maturigiceirie. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Githiga, Githunguri, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.